Maratu kuharireirie Inoro hwaini. Mimi nimefurahi sana kwamba leo niko na msaidizi, principal assistant, ambaye anaelewa kazi yake. President gutetera wira wa Kindiki akiuga niwe mwagiriru gutirithania nake. And it's true that we will set up our registration centers almost in every major village in the country. IEBC gutanya kwandikithia aikia akura eru milioni 3.3 gukinyagia mweri wa 3. It's committed that we have even a bigger problem. We have the national housing ongoing in every county. The sad reality is that that land does not have documents. Gavana Kahiga gutindikwo ni maseneta na ciuria nditu uhuthiri wa mbeca cia county. Na muingi wa Kagio Kirinyaga gukaya kumana na tharikira cia ngui. Kadacia mwanya muno makiria mwiroreri wa Inoro TV ni gwetikira kuntena na ithwe muthinyo wa umuthi uria thi ngima iracirania uhoro wigie cancer. Jitikiria kunyiti ogeni thini wa mutaburuko wa mohoro mathemwe maria andiki aitu a mohoro matinda kona ciothe magikumatheria nie kiguthomera rito riakwa ni wakarura wanyu na akimuteithiriria na njira ya Shekoni Stanley Kenyajui. No beredaya ni ati tukiambiriria President William Ruto atogeretie munini wake Kithure Kindiki akiuga thavari ya uteti wa mwaka wa 2027 marathi mari hamwe hatare kumanwo amuni arikite kuonania na umenyo wa wira uria arutaga na wabici ya munini wa president akidirite ndeto eno ihinda-ini ni tu thutha wa mutongori wa kiama kia ODM Oburu Odinga kuwa kiama kiu gitire na muoroto wa gutukinyikithia Kindiki igiturwa giake wiguano uri uthiete na mbere na kuigwo gatagati ka ODM na UDA. Aritie ari mucamanio uria ukurehete ahuraniri iturwa ngurani matanyihiire 10,300 thingiraini wa iregi ta uria Jenga wa Wabuya ratariria. UDA Ado 10,353 nio mekinyetie thingira wa iregi makinyotera iturwa itiganite iria marehoka kuyukio hotani na tigiti wa kiama kia UDA. President William Ruto akiuga ni kionereria kia wendo na mwihoko ria andu menaguo na kiama giki. Nimekuwa kwa hii siasa kwa muda, si ndio? Since I was 29 I have been around politics, but I must confess that there has never been a meeting of 12,000 aspirants. It has never happened. And this is a big statement from the people of Kenya that they do not want politics of personalities or ethnicity. They want politics that unites the nation. Gĩikaro-inĩ gĩkĩ President Ruto ni atogeretie munini wake Kithure Kindiki ni kuonania ikiro njega cio tongoria wa wabici yake. Miario no igiuka thiko nini thutha wa mutongoria wa kiama kia ODM Oburu Odinga kuga kiama kiu gitire na muoroto wa gutunyokithia Kindiki giturwa giake uiguano-ini uria uthiete na mbere na guthimindwo gatagati ka ODM na UDA. Huyu naibu wa rais Abraham Kithure Kindiki anatosha ama atoshi? Anatosha ama atoshi? Mimi wakati mmoja nilikuwa deputy wa Rais Uhuru Kenyatta. Si ni kweli? Na ile kazi huyu mungwana anafanya ni ile nilikuwa nikifanya wakati nilikuwa naibu wa rais wa President Uhuru Kenyatta. Si ni kweli? Mimi nimefurahi sana kwamba leo niko na msaidizi, principal assistant, ambaye anaelewa kazi yake.
si ndio? Mimi niwaulize kama ilikuwa ule jamaa mwingine. Niwaulize angekuwa na akili ya kuelewa mambo vile huyu jamaa anaelewa. Hao watu wawachane na sisi. Tutawaibisha. Wewe nani wewe? Wewe nani? Wewe. Wacha bwana. Augite kiama kia UDA ti kiama gioteti wa kugayukania kirarehe hamwe a Kenya othe na gutiri utegukinyirio tabarira ciothi wa na mbere. Ile kazi ya transformation ya Kenya haiwezi kumalizika kwa miaka 5, haiwezi kumalizika kwa miaka 10. Lakini William Ruto ataondoka, Profesa Kindiki ataondoka, chama ya UDA lazima ibaki kuhakikisha ya kwamba transformation inaendelea ikiendelea. Thegia wa maya mothe kiuria kinene ni giki ahuraniria yothe maumite icigo iriku cia bururi. Peperusa na niki kimaguciriirie kurika kiama-ini giki. Peperusa nyumbani waone. Ngiribotera Inooro TV njitagwo Jenga Wawaboi. Bunge ya bururi ni yambikite mihango ya kungania mawoni ma muingi ndeto-ini igi wendia wa shares imwe cia thirikari hamwe nacio ari cia Safaricom kari kambuni ya andu kiumbe. Kamiti ya bunge igi kigina iritongoragio ni mũmbunge wa Moro Kuria Kimani yatinda kaunti-ini ya Naikuru hindi ya ungani wa mawoni ma muingi gicigo-ini kia Rongai na toria Joel Kimani aratariria ihinda ya gikaro kiu muingi ni uheanite mendekithia ngurani ndereti-ini ino. Mwena wa kampi ya Moto gicigo-ini kia ubunge kia Rongai kaunti-ini ya Naikuru nikuo muingi kuma icigo-ini citiganite kaunti-ini no megwikinyitie hindi ya mihango ya kungania mawoni ma muingi megie wendia wa shares cia kambuni ya Safaricom iria citanyitwo kwendio makiria ma ciringi bilioni 200. Angikorwo mbeca ici ni ciguthie ku make sure ati barabara cia Naikuru ni ciathondekwo ni magia na airport damu iria ya kwamire ya Itare ni kwagea na mbeca cia kumuruta wira basi ni mekumba mkono mjadalo. Makiaria hindi ya mihango iyo aikari ya kaunti ya Naikuru maheanite mawoni mao ngurani aingi makiendekithia kigina kiu kihuthike hari tabarira cia ukuria kuona kuri na tabarira nyingi iria irugamite kumana na wagi wa mbeca. Ukiangalia kuna projects ilianzwa Kuresoi pale, kuna Itare Dam, maji ama nani ameona maji ya Itare Dam hapa ilikwama. Kuna airport iko hapa Lanet, airport imekwama. Ona gukiri uguo kuri na muingi wonekete gwikirira nganja wendia wa shares icio kuona atongoria aingi thirikari-ini ni magiritithanitio na ungumania makienda kigina kiu kuhuthika kuguna muingi. I'm not supporting this idea. Why am I not supporting the idea? If you look at 204 billion shillings, this is a tip of the iceberg. Ona kuo kaunti-ini ya Nyeri abunge a kamiti iyo magitongorio ni Irene Njoki wa Bahati ni matongoretie mihango iyo muingi ugikirira nganja uria mihango iyo iratwarithio na mbere. Sasa nilikuwa nataka kuuliza, how sure can we be as public that these shares will be sold in a daylight time and everybody will be satisfied with what the government will do? Moritie mifango iyo ikorwo igitafanio na uma ndigakorwo wendia wa shares icio ni njama ya kungumia kigina kia muingi. Every day there is a scandal. Certain amount of money cannot be traced, but the issue is we trust no one. Muikariri giti wa kamiti ya kigina uria ni mũmbunge wa Moro Kuria Kimani erire ya Kenya wona makinyaniria wendia wa shares ici kigina kiu gikuhuthika na njira njega aria tabarira nyingi cia uthii wa na mbere cikwarahurwo. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kampi ya Moto gicigo-ini kia ubunge kia Rongai kaunti-ini ya Naikuru ni njitagwo Joel Kimani wa Njuguna.
Nĩ ngatho Joel. Riboti ya muthurimi wa budget yonanĩtie atĩ thĩna mũnene ũrĩgũmĩire kaunti ya Nyĩrĩ nĩ waki wa tabarĩra cia mũingĩ mĩgũnda-inĩ ĩtarĩ na taitũ kana maratathi ma kuonania mwene, ũndũ ũrĩa ũraiga hatĩka-inĩ tabarĩra ici. Igũrũ wa ũguo, kaunti ĩno ĩratanya kũhũthĩra mirioni 210 gwaka cikaro cia gavana, no kwa mũhiano cikaro ta ici ciakirwo na mirioni 40 kaunti-inĩ ya Bungoma. Gĩtonga wa Wambui nĩwe wĩna ũhoro ũyũ makĩria. Kamĩtĩ-inĩ ya gũthũrima mathabu ma kaunti mbunge-inĩ ya Senate nĩkuo gavana wa Nyĩrĩ Mũtahi wa Kahiga auma nĩguo gũtarĩria ũrĩa mathabu ma kaunti ya 19 mahana. Edward Mũtahi Kahiga kũringana na riboti ya mũthũrimi wa bajeti, mũgũnda wa ĩka 1.8 kũrĩa mũciĩ wa gavana ũrakwo ndũrĩ na taito kana maratathi o mothe ma kuonania mũgũnda ũyũ nĩ wao. That land does not have documents. It is neither county government land per document. The land belongs to us. We don't have documents. They don't have documents. I do not know. You can see the confusion. Come and raise a claim on the land. It becomes a dispute. I know that can drag in court for 20, 30 years. Mũgũnda-inĩ o ũyũ ũtarĩ na maratathi nĩkuo waki wa nyũmba ĩno ĩrathiĩ na mbere, na gũkinyanagĩria na rĩu nyũmba ĩno ĩhũthĩrĩte mirioni 160 na nĩguo ĩrĩke ĩrabatara mirioni ingĩ 50, ũndũ ũrĩa ũmakĩtie maseneta nĩkĩ cikaro cia gavana wa Nyĩrĩ irakona mirioni 210, no kwa mũhiano Bungoma waki ũyũ wahũthĩrire mirioni 40. The building is almost ready. Actually, the only thing remaining is a little bit of landscaping, the security wall, and of course furnishing. That is all that is remaining, so it is ready. Igũrũ waguo marĩhi ma makĩria ma mirioni 230 kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ matironeka mũtambo-inĩ wa IFMIS, na hatirĩ ũira ũtemanĩtio wa kuonania ũrĩa mbeca ici ciahĩtũkirio. Mwaka-inĩ o ũcio aruti wĩra 296 honge-inĩ cia kĩgĩna na ũgima wa mwĩrĩ marĩhirwo makĩria ma mirioni 19 kiundutho kuona matiarĩ mũtambo-inĩ wa ũrĩhi wa mũcara nĩguo IPPD. Oho aruti wĩra 15 arĩa mahetwo ritaya no mararĩhagwo mũcara wao mweri. So only one employee. So these 296 workers, yes, were working where? Majority of them were our interns, who were 200. Others were those that had just been recruited, and they are not ghost workers. No. Handũ-inĩ ha Inooro TV yetagwo Gĩtonga wa Wambui. Chair na tũgĩthiĩ kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga nĩ atĩ aikari a matũra ma Gatarwa kĩa Maciri Kagio kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga maraikara na wagagu kumana na tharĩkĩra ya ngui ĩrĩa ĩrorũra matũra-inĩ maya na gũtiga andũ erĩ na nguraro na ĩkoraga mahiũ. Kũringana na aikari aya, ngui ici ikoretwo ikĩingĩra ciugo-inĩ ciacio, ikoraga mbũri na kũiga arutwo arĩa marokaga gũthiĩ mathukuru-inĩ. Wagagu-inĩ mũnene Boni wa Thuku nĩguo tũharĩrĩirie riboti ĩno. Nĩ hathara ĩrĩa ĩtũngĩtio mũingĩ wa itũra rĩa Gatarwa Kagio kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, andũ erĩ magĩtharĩkĩrwo nĩ ngui gũkũ mbũri 3 igĩkorwo ikĩũragwo. Na kũringana na aikari ya ngui cikoretwo ikĩũrũra matũra-inĩ maya na ikaingĩra ciugo-inĩ, na kũrĩa iroraga mbũri na arĩmi magatigwo magĩtara hathara nene. Rĩu ndandobora mbũri ndĩronire iria ciuma to nĩ ciria nĩ ciganona, ndĩrona thenge ĩtĩrouma ĩrĩa ĩno tũmĩta DCI. Rĩu ndona DCI ndarouma ndarũthĩrĩria ndĩrona atĩrĩrĩ ĩkomete kũrĩa netirokĩra gũthi kũrora ndĩrakora nyama ĩrĩtwo nĩ ngui, na ndĩrona ngui ta igĩrĩ ũguo ciathiĩ ũguo igĩrĩ. Ndacoka ndaria raici ndĩrerwo nĩ mũtumia ũngĩ warĩ ũguo aranjĩra atĩrĩrĩ, we kũngite ciuma kũu nyingĩ mũno na ngite icio nĩ nguona igĩkuthũkia na tũtikũmenyaga nĩ ndui, nona tũramenya nĩcio. Na kũringana na aikari a itũra rĩrĩ, andũ erĩ nĩ marĩkĩtie gũtharĩkĩrwo nĩ ngui ici na gũtigwo na nguraro mĩĩrĩ-inĩ yao. Aikari aya magĩikara na wagagu magĩtigĩra atĩ arutwo nao maiya gũtharĩkĩrwo nĩ ngui ici makĩria mathaa-inĩ ma kĩroko magĩthiĩ thukuru. Na ciana no irarĩka tariko mundu akũthite thibitarĩ kũtheo cindano ya rebesi arũmĩtwo nĩ ngite na nĩ irateng'eria andũ mũno nginya ũtukũ irararĩkĩrĩra. Tarĩu kwĩna mũikari ũmwe itũra rĩakwa nĩ okire kĩroko na complain ya mbũri yake nĩ ĩrarĩirwo nĩ ngui na ndararĩ aware. Rĩu no njũrie mũndũ ũcio ararĩithia ngui na ndũrahotana na ngui
tiga kurithia ngui. Nĩ morĩtie rũhonge rwa mahiũ thirikari-inĩ ya Kirinyaga gũkorwo making'ethanĩra na ngui ici itanacũngĩrĩria hathara ona makĩria. Tafadhali, ikiwa ni serikali, waje wapatie hawa mbwa dawa, wapungue, wafe, ili tupate amani. Ikiwa inakula mbuzi kama hii, inaweza kula hawa watoto wadogo wakati wanaenda shuleni, hata kama jioni wakitoka shuleni. Kwa hivyo ni tusaidiwe kabla ifanye madhara zaidi. Tumechoka na hizo. Andũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kagio kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku. Na tugithi na mbere ni ati thirikari ni yugite ati ni ikoretwo ikihundura guku bururi-ini ciana iria ciciaragwo mabũrũri-inĩ ma Arabu iria aciari mathiĩte gwetha ciĩbarũa. Ruhonge rwa thirikari rwa ũmenyereri wa ciana rugite ni rukoretwo rukihotithia ciana ici na andũ ao kuona manyina mao matikoragwo marĩkĩtie kandarathi ciao mabũrũri-inĩ ma Arabu na ũguo matingĩhota gũka na ciana ici ciao. Wangari Maria wa Mũigana nĩwe tũharĩrĩirie riboti ĩno. Ona gutuika ni gukoretwo na makaya ma gutiganirio na gutangika gwa ciana cia Akenya iria ciaciarirwo mabũrũri-inĩ ma Arabu, thirikari ikinyĩrĩirie ati ni ikoretwo igikinyaniria mibango ya kuhundura ciana ici na muciĩ. And so the government of Kenya through the Ministry of Foreign Affairs and Diaspora Affairs support the children who are born outside the country to be brought back to the to Kenya. Mabũrũri-inĩ maingĩ ma Arabu marĩ mawatho mahiũ ma kwaga kũiyũkia ciana iria ciaciarwo nja wa kĩhiko, ũndũ ũrĩa ũtigaga ciana nyingĩ cia airĩtu na atumia arĩa mararuta wĩra mabũrũri-inĩ maya cigĩtangĩka na njĩra nene. And we have been bringing children for our citizens who are based outside the country, and we reunite these children with their families. In most cases, these children are sent to their relatives, for example, the grandmothers. Oho ministry ya Jeda ni yugite ni yambĩkĩte ũthuthuria wa kĩrĩa gĩacũngĩrĩirie ikuũ cia ciana citanyihĩire kenda iria cikaraga mĩkĩra-inĩ ya barabara na iria ciakuire na njĩra ya kĩriga kiumia kĩhĩtũku. We are working together with the county government of Nairobi, together with the police, to establish as to the identity of the gender, the age, and actually the exactly who these people who are killed are. Aya marĩtie hĩndĩ ya gĩikaro na ikundi cia ndini magĩkĩranĩra ngirimiti ya kũrutithania wĩra kũgitĩra ihoto cia ciana. Tũkĩte hamwe tondu wa na gĩthũngũ tugaga shared values, maũndũ marĩa twĩtĩkanĩtie thĩinĩ wa ndini citũ, atĩ mwana nĩagĩrĩirwo nĩ kũmenyererwo, mwana nĩagĩrĩirwo nĩ akũre na athome na atuĩke mũndũ mũgima na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Mũthikabu John Warari agĩthingata atungatĩri matũũra-inĩ gũkuruhanagia morutani megiĩ ihoto cia ciana mahunjio-inĩ mao nĩguo gũteithĩrĩria mũingĩ gũtaũkwo makĩria. Mathĩna maingĩ marĩa ciana ikoretwo igĩcemania namo nĩ atĩ nĩ kũrĩ ciana irutithagio wĩra ciĩ nini ikaga gũthiĩ thukuru nĩgetha ithome, tũmĩtaga child labor. Nĩ gũkĩrĩ mĩrimũ, ũkona mwana nĩ arwara na ndanatwarwo thibitarĩ. Nĩ gũkĩrĩ maũndũ maingĩ ma wagi marĩa matũmaga mwana ũcio ararĩre na atindĩre. Rĩu mwana ũcio ndangĩkinya gĩkĩro kĩrĩa kĩagĩrĩire. Riboti ĩno ĩrugũrĩtio nĩ ya gũtereba ikundi cia ndini mĩhang'o-inĩ ĩno ya ũgitĩri na ũmenyereri wa ciana guothe bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, Getu Wangari Maria wa Mũigana. Kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC yugĩte ĩrĩ na itanya rĩa gũkorwo na aikia a kura milioni 24.4 gũkinyagiria gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027. Kamĩtĩ ĩno ĩkĩranĩra kũnyitanĩra na makanitha nĩguo gũkinyanĩria kĩoneki gĩkĩ gũgatabania gĩthurano kĩrĩ na ũma na waragania mwaka ũkĩte. Mwandĩki witũ Ikua Waboshi nĩ atindĩte nao na akahũndũka na riboti ĩno. Rĩrĩ wĩyandĩkithia wa aikia kura ũrathiĩ na mbere bũrũri-inĩ, kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC yugĩte nĩ kũhingũra mweke mwandandũku wa wĩyandĩkithia wa kura mweri ũkĩte.
Komishona wa ndari Anderito akiuga ginyagia na riu Akenya aria meyandikithitie ni milioni 22.1 aria mari nja wa bururi ni 10,000 na maumite mabururi-ini 12. Register we have around 22.1 million and 10,000 of them are registered in the diaspora in 12 countries that we have a presence and we expect to expand those countries and also have other polling stations within those countries that we have a presence. Oho akiuga ginyagia na riu muthia-ini wa mweri uyu andu 200,000 nio meyandikithitie muoroto ari kwandikithia angi milioni 6.3 othe gukinyeria githurano kinene kia mwaka wa 2027 makorwo ari milioni 28.4. We are targeting 6.3 million to be registered before the next general election. And this data is derived from the fact that these are the Kenyans who have IDs. They are more eligible Kenyans. Indeed, they could be even 10 million. But the Kenyans we know from the registration data that have national IDs or passports and they are not registered, they are about 6.3. Ciegi ngahiha hindi ya ithurano IBC ikiuga ni kugathika mikana mirito ya kung'ethanira na aria marabanga kurehe ngahiha. Umwe wa mikana ino ari kuhingiriria muhuraniri giturwa kiu nja. If what is making you to cause violence is to contest for that seat, we will buy you from contesting for that seat. Those are some of the harsh penalties we are considering, and but we hope that as we go ahead, it will be everybody's concern to tone down. All leaders will have to be requested to do that. Ciegi gutiga wira kwa murugamiriri munene wa IBC Marjan Hussein Marjan muikariri giti wa komishoni ino Erastus Ethekon agiteaniria miario ya ateti akiuga gutiga wira kurarumirire mitaratara yothe ya wandikani. The contractual relationship between the former CEO and the commission, that is something that is protected by law. Okay? Because none of you knows the terms and conditions of that contract. Kanitha newe ikiuga ni kunyitirira kamiti ino gutigirira maundu ni matafanio na njira iria yagiriire ohe kiorota ateti aria mangienda kuhuthira kigongona na njira itagiriire. The church's mandate is to be salt, to permeate every space of society and ensure Kenya at over 50 years of independence should not be fighting negative vices, but rather we should be the salt of cohesion in our nation. Maritie o hindi ya mahoya maria matafanitio ni kamiti ino hamwe na ngwataniro ya makanitha ma kiroho guku mucii wa Nairobi. Riri ya Kenya mari mehariririni ma guthie githurano-ini kia mwaka wa 2027 ateti ni moritio kwaga kuhunjia ngayukano na makiria makanitha-ini. Kamiti ya ithurano na mihaka ikiranira kunyitanira na ngwataniro ya makanitha ma kiroho niguo gutigirira ni atabania githurano kiri na uma na waragania guku bururi-ini. Handu-ini ha Inooro TV, ritwa riakwa ni Ikua o Aboshi. Ni gatho muno Ikua na rivoti yo yake ni tugukorwo tugithii nayo ihumuka ria mbere ni tugucoka tucokererie na koguo ndugathi kurae. Hello? Abuhi wakwa. Ragia kabomo gakwa. Niki wahora na thimo ya Purab.
niko kagukwira no mbere ndayari thogora brotisha Fahari Homes kuria Juja family ino athira kuya taito tondu ne kwendekanaga handu eni na niguo yumire na ihenya tondu na twarekia kuri hari ndanini ona wiki ciganona Sikaro dekorete gukura Fahari Homes mena broti Juja farm ofania 499,000 goko farade jaga muthiire kuhutha kwina mai thitima na mashukuru hora thimo 0704 000 oka officine Eastern Bypass Igoro wa Naivas Yakamakis third floor T7 Fahari Homes Matereveri Metakonyo kiambio gicarie kawira ino kiambio giake at least maisha makiagagire hanini nuka kiundu taru for example ngena kaundu kuhandikire ri na ru internet na tumitura ri nuko giguteithia ni no nguguthe nguo njie nie ukuona ringi na mwari wakwa ndio ni sita ndio kitaya na leka juice man ndio giti ta giki ukamenya ndino kaithako ni dereva na to dereva yaku ni dereva yaku ndane dereva ya mugiri mwana ngatigwo ngiongithia wona gisuha tutinoka gusuha ni muthenya wa Friday kwambiriria thaa 4:30 cia utuku kinyagia kindu gigwito hari guo gacobere gakurehera mugithi proper ni muthenya wa Friday kwambiriria thaa 4:30 cia utuku tugagutwara nginya gacobere ka mwago ni Joy wa Macharia na nie DJ Mark George Msafiri nani mwingine wewe na Friday no nyambura maitu Yohana ihenya tushoke tukurehere India no nagatare idaro ekengwere na menyore amonya tutige semani netogie kariko wawa digwetaga baby nĩ ngatho na tũgĩthiĩ na mbere na mohoro maitũ nĩ atĩ ngwatanĩro ya arutani a thukuru cia kothi cia moko nĩ macakaĩte nĩ gũtiganĩrio nĩ thirikari makĩria mabataro-inĩ mao ma ũthomithania wa kothi cia moko maigĩte nĩ gũkoretwo na ũnyihu wa arutwo arĩa marekinyia gũkũ kothi-inĩ ici kumana na mũrigo mũritũ wa bithi ũrĩa magathĩkĩirwo. Oho maigĩte nĩ gũkoretwo na wagi wa indo njiganu iria irabataranagia gũthomithia mathomo maya. tukoretwo tukigeria nginya kwaranĩria na ministry ya githomo kugeria kumamenyithia mathina maria institutions citu irahitukira tondu kwina mathina turona mathi na mbere institutions citu ni ikugwa na ni uria president bitu akoretwo akienda institutions cia TVET cithie na mbere no kwage gukinyanira. Mathina mamwe maria turagerera ni uhoro wa program irarehirwo iretwo modularized curriculum ina thina wa gukorwo ati ni hetwo ihinda inini muno riria yagirirwo ni gukua nigetha murutwo arikie kosi iyo na ihinda riu ni mieri 3 koguo kona twina mieri 2 tu ya guthomithia curriculum iyo ya modularized. Kũngĩ nakuo nĩ atĩ mũbango-inĩ wa thirikari wa gũtigĩrĩra atĩ nĩ yahũrana na ũhũthĩri mũkĩrĩku wa njohi, maabitha a honge cia NACADA na cia ũgitĩri nĩ mambĩkĩte birigiceni kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga kũhĩtana na wendia na ũhũthĩri wa ndawa cia ndũgũgio. Birigiceni-inĩ ĩno ĩrĩa ĩtongoretio nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa NACADA ekwĩrwo erĩ nĩ maikĩtio ngono ta ũrĩa Boni Wathuku aratarĩria. Nĩ birigiceni ya kũhĩtana na wendia na ũhũthĩri wa ndawa cia ndũgũgio matũũra-inĩ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga na ũrĩa ũtabanĩtio nĩ honge itiganĩte itongoretio nĩ rũhonge rwa NACADA.
na mucini uria wikwagirwo ukorwo ari kiganda kahithukirwo na itanya ri gwethana na njohi na ndawa cia ndugugio. Makinya-ini manini tauni-ini ya Gathoge nakuo kahithukirwo na njohi itetekiritio ikahithukio na kuri imwe ihitukitie mahinda ma wendia na iria ingiitire na muhuri wa KRA. And we were pursuing adulterated alcohol. And when we go to this site here behind me, we found some of the alcohol being sold here is allegedly expired. The ones that had KRA stamp, we could not verify the content because it was unverifiable from the system. We suspect that most of the alcohol that is there is contraband. Murugamiriri munene wa Nakada Anthony Amerikwa augite ati itanya ria thirikari ni gutigirira ati unyui na uhuthiri wa ndawa cia ndugugio ni wahuka guothe bururi-ini, akiuga ati ni ritana ria mutongoria wa bururi uria ugite ati thina uno nginya uninwo kaimana. Augite ati mambikite mubango na niguo kuhitana nginyagia na wendia wa njohi iria itakinyanĩire ikiro na kuria oritie muingi gwitikira kuhuraga riboti kuri honge cia ugitiri na niguo kuhukia thina uyu na kuria ekwirwo eri marikitie guikio ngono. It is a continuous process and now more than ever we are targeting the distributors. For a very long time we've been arresting the retailers. Now we are going up the food chain and we have sufficient intelligence to ensure that we obliterate this nefarious enterprise being perpetrated by unscrupulous business people who are intended on harming Kenyans. Maugite ati mehotorete kuhukia thina ukaimana na njira ya guthurima wendia matura-ini. Meranire gutwarithia na mbere frigisheni ino matura-ini mothe guku bururi-ini na niguo gutigirira ati njohi ino ni yahuka guothe bururi-ini. Handu-ini ha Inooro TV kuma Gathoge njuki-ini kaunti-ini ya Kirinyaga. Jitagwo Boni wa Thuku. Ni ngatho Boni. Kenya nikiranire kirore wiguano-ini wa Ngeretha wa kurithania wira kugacirithia urangiri na ugitiri wa mihaka-ini. Muroto wa wiguano uyu ni kuhitana na wikinae wa mihaka-ini ukiria wa indo cia Google citari njitikirie ni watho gukungia andu matari na maratathi magiriru ma uthami unyiti migwate na wikinae ungi. Ikerekaine ria mbere mihango ino ikwambikwo matura-ini maria mari mihaka-ini kaunti-ini cia Turkana, Marsabit, Wajir na Busia na thutha-ini icoke tambio kaunti-ini ingi. Atongoria matiganite aria maranyotera iturwa ngurani kaunti-ini ya Nyandarua na kiama kia DCP ni morite maabitha a borithi makamahe ugitiri wa kuigana muthi wa kiumia riria mutongoria wa kiama kiu Rigathi Gachagua agakorwo agithoma kanitha-ini mwena wa Njabini. Thutha wa igongona ria kiumia, Gachagua ni agakorwo akiariria muingi matura-ini ngurani mwena wa Kinangofu. Dore Simon Ngure aratariria. Andiki a mohoro mwena wa injinia atongoria acio maugite matingienda kuona tharikira ta iria ciiriga gutungio Rigathi wa Gachagua hamwe na etikia kanitha-ini wa ACK witi mauthaya. Uhoro wa guikia tia gas kanitha-ini mitugo yo nitwara kumikomithia muno na tondu tutie tuona kiundu ta kiu guku Nyandarua mana ikia rita rimwe twikigongona-ini kundu gwitagwo Shamata na tutingienda undu ucio wicokere ringi no twende kuri andu mahoyagira tondu mugathani agagithoma kanitha guku gwitu no twende kanitha heo gitio. Athiriti aya Gachagua ni makomithitie cieko cia gutharikira ateti ya mung'ethaniro guku makiuga thirikari ya Kenya Kwanza irahuthira honge cia ugitiri kiuteti. Njuge ni twakorwo na mucemanio mwega na ni twaririria uria tugukorwo tugikira kiama gitu hinya andu aingi guku Nyandarua ni kiama kia DCP na ni twakiaria uria tugukorwo tukilaunch chapters cia tumia, chapters cia mbeu njithi ni tondu kiama giki kia DCP andu ni makiendete na ni tugukorwo na programs nyingi. Ona ira maratindie guku no muthe mario guku aria makiugaga William Ruto athina mbere kuraga ciana na athina mbere guthukia bururi ithu tutitindanagira nao uguo nao no twende tugika mucemanio witu o uguo tutathogaga mucemanio yao na matigathoga mucemanio witu. Oho maugite kuri na kihoto kia muteti o wothe gwikuruhania na mwaho wa kiuteti uria arona niguo wena cioneki ta iria angienda gutari gutungio mikana ona kona kunyamario ni ang'etheri yake. Ndenda kuya kanya akandimanyitio ogeni muthenya wa Sunday othe moke na wona moka ndira macua ati security iko ya kuigana ona atongoria tu magiuka ona Sunday. Ndenda kumera ithuĩ tuhana ta mbeu njithi andu a Kinangofu ithuĩ turutaga mbara na tutiri uthu na mundu no ni twikugitira aciari itu tondu uguo niguo kuri. Tumwire guku Bwana Ruto muno muno guku Kinangofu kanitha nyingi ciakitwo ni arimi na thithino na yao ku kanitha ni ithuĩ twiyakĩire na ikorwo raigua
ati no wende wikia tiga gasi no wikire ria wakire. Maugite mari na mwihoko ithurano cia wamurani cia kiama kia DCP ni cigakorwo cigitabanio na njira ya waragania. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, ritwa riakwa ni Simon Ngure. Kungi nakuo ni ati thutha wa kugerera moritũ makiria kuma matura maria maimite oro ũndũ na nyota ya gwetha na kwandandũra ũgĩ wao, arutwo kuma thukuru itiganĩte cia moko ni mathundũrĩte macini ya kũgaciria ũrĩmi na ũgitĩri bũrũri-inĩ. Macini ici cionanĩtio hĩndĩ ya kĩgomano gĩa gatatũ kĩa monanio ma ũtaramu ũyũ thukuru-inĩ cia kothi cia moko wa Nyeri, kũrĩa onjoria na ene kambuni cia gũtwara ayuthi mabũrũri ma nanja mekinyitie. Theuri wa Mbogo nĩguo tũharĩrĩirie riboti ĩno. Nyota ya gucenjia na gutigirira njira cia urimi wa kiriu ni ciathie na mbere na kuhimbirio. Collins Muiruri kuma thukuru wa Nyeri National Polytechnic ni athundurite macini ya guitiriria mimera mai iria itirabatara kurorwo ni mundu thiini wa greenhouse iria augite ni kunyihia wira na mathaa maria mundu ahuthagira o muthenya. Greenhouse ino itu ndirabatara murimi akorwo hau ni undu wa niguo ahe mimera yake mai kana hagire kurora rugari uria we mugunda. Uguo ni kuga ati ona no ndige ndahanda indo ciakwa na thie wira handu hangi na ngacoka na ngore mimera yakwa igikũra wega. Nake Elijah Jehia uria ni murutwo wa thukuru wa kothi cia moko wa Samburu agithundura macini ya kunyabara ngika na mikuri iria mito ehithaga niguo gutabania ngero ici. Specifically we come from Samburu where we face a high rate of insecurity and banditry. So as students we came up with this idea of how we can reduce this rate of banditry and insecurity. The first as a result we came up with this idea of coming up with a robot that we can use to survey as the first option. For example, when you hear there is a danger somewhere, instead of sending a police officer, you can start by sending the robot. By using it, it has a camera on board that gives a live feed. So by that you'll receive the information of the ground before attacking or before attacking. Yeah. Arutwo aya makiuria thirikari kugoithia thogora wa indo iria mahuthagira gukinyaniria uthunduri uyu. Some things we have used to come up with this, to manufacture this. Some of them are not in the market and some of them you can get them but they are expensive a bit and maybe the institution is not that capable. Thirikari ibatie gwika ni guteithiriria institutions ta ici sana technical institutions tondu guku ni kuira muingi practical koragwo riu ituteithiririe sana na funds cia gwika project ta ici. Principal wa Nyeri National Polytechnic kiuga kigomano giki kiria gigatirihwo gatano ga kiumia giki na arutwo mari na kanya ga gucemania na ahuri biacara na kwigwatira mawira. Twina nyamure to research conference na research conference ino turauga ni opportunity turahe ciana citu uria ingihota guteithika. Idea iria igikorwo njega no ni ra attract donors na maheo besha na mahote kwambiriria mawira mao na kuyaka. Handu-ini Inooro TV kuma kaunti ya Nyeri, Jeta Theuri wa Mbogo. Na Nyandarua mathukuru 29 ma secondary maria arutwo mathomagira na kuinuka gicigo-ini kia mbunge gia Gĩbĩbĩri ni magunikite na uteithio wa irio oro hamwe na mabuku kuma gikundi kiria gitari gia githirikari. Mihang'o ino tafanitio niguo kuhura njeki mubango wa wabici ya mbunge wa Gĩbĩbĩri wa Njiko wa Mũhia na kuheana arutwo irio mathukuru-ini. Simon Ngure niwe wina riboti ino. Muoroto wa tabarĩra ĩyo nĩ kũgacĩrithia mathomo na kũhũthĩria aciari ngarama ona ningĩ kũhĩtana na ng'aragu amu matũũra matiganĩte ma Gĩbĩbĩri ya kĩanda nĩ magũmagĩrwo nĩ riũa na gũcũngĩrĩra mahiũ hamwe na mũingĩ gũtangĩka. Ũteithio ũcio ũnyagĩtio mathukuru-inĩ mothe wondi-inĩ 4 cia Gĩbĩbĩri na oho ũteithio ũkeranĩrwo kũrĩ aciari makĩria arĩa maumĩte mĩciĩ ĩrĩa mĩhatĩrĩrĩku. We have brought the food consignment as part of our support food supplement to our students. Nĩ mwaka ũmwe mũthiru kuma gĩkundi kĩu kĩanjĩrĩria kũnyitanĩra na wabici ya mũmbunge wa Gĩbĩbĩri wa Njiko wa Mũhia kũrĩa gĩkoretwo gĩkĩrũgamĩrĩra ngarama yothe ya mathomo ma arutwo 250 arĩa maumĩte mĩciĩ mĩhatĩrĩrĩku o hamwe na kũhũra njeki harĩ mũbango wa kũheana irio arutwo makĩria ma 7,000 makĩgunĩka. This program was initiated by Child Welfare Society of Kenya in collaboration with the office of Mheshimiwa Wanjiko Mohia, but the main goal is to support
our children in order to sustain them in school. And it is because of these efforts that our students registered an improvement in their mini score in KCSE. Aciari o hamwe na arutani nĩ mamũkĩrĩte ũteithio ũcio na gĩkeno kĩnene, makiuga nĩ ũnyitĩte itemi nene harĩ kwambatĩria ikĩro cia gĩthomo. Hapo mbele tulikuwa na shida kidogo, hata walikuwa wanafukuziwa pesa, yaende pesa ya chakula, na saa hii sasa hawafukuzwi. Grateful for the supply of food you have given us, and thank you for the Child Welfare Society, and may God bless you and may it exist forever to help even others who will come, and we assure you that for this help you will hear or you will get good reports of performance from us. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Ngatho muno makiria na tugithii na mbere ni ati riri thĩ yothe iracũrania ciĩgiĩ mũrimũ wa kansa mweri uyu. Ataramu ũgima wa mwĩrĩ maigĩte Akenya 29,000 harĩ 45,000 arĩa maronekana na ndwari ĩno o mwaka nĩo makoretwo magĩkua. Makiria marĩ mathibitarĩ-inĩ kure mwena wa KU referral. Ataramu aya maigĩte ikuũ ici no cigirĩrĩke mũndũ angĩthimwo tene, amu morigiti mothe ma ndwari ya kansa nĩ marĩ kuo gũkũ bũrũri-inĩ. Mwandĩki witũ Werũ wa Mwangi nĩ gũtũharĩrĩirie riboti ĩno. Uthuthuria wonanitie Akenya 45,000 nĩo maronekana na ndwari ya kansa o mwaka, gũkũ Akenya 29,000 magĩkua kumana na ndwari ĩno. Na rĩrĩ thĩ yothe ĩrecũrania ciĩgiĩ ndwari ĩno, Ndagĩtarĩ Gladwell Gatheca kuma ministry-inĩ ya ũgima mwega wa mwĩrĩ augĩte atĩ thirikari nĩ yũkĩte na mĩbango ya gũthomithia mũingĩ arĩ hamwe na gũkuruhania atungati a arwaru matũũra-inĩ. As a country we are seeing nearly 45,000 new cases each year, and sadly 29,000 Kenyans are dying as a result of cancer each year. But the government, together with stakeholders, we are doing some strategies or implementing some interventions that have seen us make renewed milestones. Athiĩte na mbere na kuuga atĩ motungata ma ũthimi na ũrigiti wa ndwari ĩno rĩu nĩ maronekana njĩra hũthũ thibitarĩ-inĩ cia matũũra-inĩ, mũgarũ na ũrĩa maronekaga thibitarĩ-inĩ o cia mũciĩ mũnene wa Nairobi. Cancer is a very expensive disease to treat, and that's why through SHA, the Social Health Authority, we have ensured that the coverage for cancer treatment has been gradually increasing so that we ensure that the patient does not suffer catastrophic health expenditure. Mũnene wa Ndagĩtarĩ Abid Athmani augĩte atĩ ikuũ nyingĩ no cigirĩrĩke mũndũ angĩthimwo tene, akĩongerera atĩ hatirĩ bata mũndũ gũthiĩ nja wa bũrũri, amu morigitani mothe ma ndwari ya kansa nĩ maraheanwo thibitarĩ-inĩ cia gũkũ bũrũri-inĩ. Akitengwa hapa nyuma na rafiki yangu Dr. Harish ambaye pia anahusika na mambo ya kudiagnose. Tuko na ile nuclear medicine ambayo inaitwa PET scan ambayo inaweza kukagua mwili wote. Ni hospitali pekee ya serikali ambayo inaweza kuchunguza. Zamani watu wengi walikuwa inabidi wasafiri waende nchi za mbali za ng'ambo kwenda kwa uchunguzi huu wa PET scan, lakini sasa kila kitu inapatikana hapa Kenya, na kuwa habari nzuri ni kuwa SHA inailipia hii PET scan na matibabu karibu yote ya saratani inapatikana kwenye Kenyatta Referral Hospital. SHA inaweza kuilipia. Mayamũkĩte kansa ya nyondo, kansa ya njĩra ya ũciari, kansa ya mũthiori na kansa ya mũmero aricio citongoretie harĩ gũcũngĩrĩria ikuũ cia mũingĩ. Thibitarĩ wa KUTRH ũkĩanjia gũthima mũingĩ matũũra-inĩ. Nĩ tũrathira community prisons, tũraofaga services share free, tũkarora kansa ya breast, kansa ya cervical, na gwĩka HPV testing, cervical cancer testing na HPV testing. Mũingĩ rĩu ũthingatĩtwo gũkorwo ũkĩyumĩria gũthũrimwo ndwari ya kansa, amu mũgarũ na hau kabere morigitani maingĩ ma ndwari ya kansa nĩ maroneka gũkũ bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma thibitarĩ-inĩ ya KU Referral, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Thĩ yothe ĩgĩcũrania ciĩgiĩ mũrimũ wa kansa, arwaru a kansa no marateta kumana na wagi wa ndawa na macini cia gũthũrima mũrimũ ũyũ, makiuga ona mandagĩtarĩ arĩa marĩ na ũmenyo wa kũmatungata nĩ anini, na ũguo gũcũngĩrĩria mũhatĩkano mũnene wa arwaru a kansa mathibitarĩ-inĩ magĩkinyĩra ũrigiti. Mwena ũngĩ thirikari yugĩte nĩ ĩkĩrĩire kwarĩra mĩtaratara mĩandandũku gũtigĩrĩra arwaru nĩ makinyio kana nĩ makinyĩrwo nĩ ũtungata ũrĩa ũmagĩrĩire na njĩra ya kũgathĩka macini iria ibataranĩtie. James Gatimo nĩwe wĩna ũhoro makĩria.
Mũrimũ wa kansa nĩ ũmwe wa mĩrimũ ũgwati bũrũri-inĩ, na bũrũri wa Kenya ũkĩnyitanĩra na thĩ yothe gwĩcũrania ciĩgiĩ mũrimũ ũyũ. Arwaru no marakaya kũhatĩrĩrĩka kwamũkĩra ũrigiti. Thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kenya ta mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa ũtungata wa ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ, Dr. Oruga Ouma ageneire arwaru aya akiuga thirikari nĩ yarĩire mĩbango yothe gũthiĩngĩcĩra arwaru a kansa bũrũri-inĩ. Hospital that is managing should be able to apply, and they know how to do that through what they call the provider portal. They need to notify SHA that we've gotten to 550, and then to allow them access up to 800,000. And I think it is important to clarify that these are unique cases, because not all patients will require the 800,000. Athiĩte na mbere kuga namba ya arwaru a mũrimũ ũyũ nĩ thiĩte thĩ ũkĩringithania na hau kabere, kuona thirikari nĩ ĩkĩrĩire ũrigiti wa mũrimũ ũyũ makĩria. Ihinda-inĩ o rĩu Oruga oigĩte namba ya arwaru a kansa ya njĩra ya ũciari nĩ yambatĩrĩte ĩkĩrũmĩrĩrwo nĩ kansa ya nyondo. But we are also increasing the availability of these medicines. We have just signed a framework between KEMSA, between all referral hospitals. Hĩndĩ ya icera rĩu gĩthagathaga nĩ kĩyumĩririe, arwaru a kansa magĩtetia thibitarĩ ũyũ nĩ kwaga motungata makinyanĩru ma mũrimũ ũyũ, kũrĩa moigire macini ya gũthũrima mũrimũ ũcio ndĩraruta wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, ũnyihu wa ũtungati wa arwaru aya, ũndũ ũrĩa ũracũngĩrĩria mĩhang'o ya ũrigiti gwĩkururia. Tulikuwa tunafikiria atakuja hapa akuja ingie ndani hapa aone bila ugonjwa anataka. Hii mashine haifanyi kazi. It's not working. Haya, vijana wanafanya kazi, mashine iko slow. Mimi nimekuja kutoka Monday mpaka saa hii. Nisiende kwa kimo. Hiyo kimo na petrol vitatu bado sishapata dawa. What are they doing? Anakuja anasimama hapa alafu anaenda. You cannot work like that. Ndio muende mtafute madawa. Tunapitia mashida kupata dawa. Unakuja huku hivi kwa system, pia unaambiwa system iko low. Sasa unashindwa, sasa hii ni hospitali kubwa hivi, mbona tunakosa kupata usaidizi hivi? Kaunti-inĩ ya Meru nĩ ĩtongoretie na namba ĩrĩa nene ya arwaru a mũrimũ ũyũ bũrũri-inĩ. Atongoria a ndini a imenti ya gatagatĩ magĩtongoria mĩhang'o ya gũthũrimwo mũrimũ ũyũ. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa mĩhang'o ya ũrigiti wa mũrimũ ũyũ, oigĩte kaunti ya Meru nĩ ĩhotete gũthũrima na gũtangĩkĩra arwaru 3,000 oro mwaka gwa kahinda ka mĩaka 5 mĩhetũku. We looking at it, we record around 300 to 400 new cases every year. And these new cases, most of them are treated at our cancer center because we have capacity to do so. Most of them, they are treated at the cancer center Meru, and those who are not treated there, they are referred to other places. Nimeona wazee wengi sana wameshikwa na hiyo kansa, na sasa nikaona ni heri mimi nikuja nipimwe ndio nijue hali yangu ya kimwili ama ya kiafya vile niko. Kama vile tulisunguka kwa makanisa tukicreate awareness, wakisikia sauti ya kwamba kuna kupimwa wajitokeze mara moja, hakuna kuogopa. Ngĩribotera Inooro TV, niĩ njĩtagwo James Gatimo. Thirikari nĩ ratanya gũtamania mbunge rĩendekithia rĩa kweheria arĩa marĩhagwo mũcara wa 30,000 igoti rĩa PAYE na arĩa marĩhagwo 50,000 manyihirio igoti rĩu na gĩcunjĩ kĩa 5. Nĩ ũhoro ũkenereirio nĩ arĩa marehererio igoti rĩu, ona gũtuĩka ataaramu a ũtonga wa bũrũri maigĩte ti kinya rĩkũrehera bũrũri ũguni ona ũrĩkũ. Mũriki wa Mũchoki yaratarĩria. Kila Mkenya ambaye mshahara yake ni 30,000 na kuja chini, hakuna kulipa ushuru tena. Rĩendekithia rĩu nĩrĩo thirikari kũhetũkĩra mũtongoria wa aingĩ mbunge-inĩ ya bũrũri ĩgatemania mbunge yacokereria ciikaro ciayo ĩrĩ ta njĩra ya kũhoroheria andũ a mĩcara mĩnini thogora wa mũtũrĩre. Makĩria ya ũguo, arĩa marĩhagwo mũcara wa 50,000 nao mekũnyihirio igoti rĩa PAYE kuuma gĩcunjĩ kĩa 30% nginya gĩcunjĩ kĩa 25%, na President Ruto augĩte nĩ kĩĩranĩro gĩake kũrĩ mũingĩ arahingia. Wakati tulisema bottom up, it was not a slogan. It was because we want to mind about the people at the bottom of the pyramid, give them an opportunity
to live decently like the rest of the people of the Republic of Kenya. Ona kuhana oro uguo ataramu a utonga wa bururi maugite thirikari ya gukorwo kirumirira mawatho na mitaratara iria hetwo ta bururi ni honge cia kimabũrũri iria imeheaga ngombo. Musukumo ucio kuria umite ri urauma kwi IMF na World Bank ni makoretwo magitindika thirikari review magoti mandu aria mathukumaga maheagwo mbeca inyihire 50,000 nigetha andu acio magie na disposable income ejire mwe ya ku boost uchumi. Ona gutuika aria manyiheire igoti ni megukungwira riendekithia riu ria hetokio ni bunge no nginya thirikari yethe mbeca cia kuihuria ithenya riria rigutigwo. Hena effect imwe ukorwo hena mbeca cima andu amarihaga igoti riu thirikari no nginya ikare thi yone atiri ithenya riria riatigwo ria mbeca iciri tugwika atia ni gukomba either tukombe domestically ka tukombe ja take home pay assuming National Assembly ne kahituki uguo ri ikongereka na ciringi 750 riu ciringi 750 ri na niguo inflation ye iguru ri effect iyo ni kindu kinyinyi muno neta gwikira cai urarugo na duramu wikire giciko kimwe gia cukari. Kiraniro giki giukite riri andikwo matanyitwo kuregwo mbeca makiria kuma mweri wa keri thutha wa kuregwo kigena kia ukoro-ini kia NSSF undu uria utumite thirikari yonete teranyihia ikiongagirira. Tondu ntakuga atiri urathi ukagwithia mutu wa ngano na mutu wa ngano toginya rugo na maguta ukongera maguta koguo agwithia mutu wa ngano ongera ki maguta koguo effect ri ndaci ntukuna ta niko ukirwo ri no na ri thaka muno no athi into reality yani tuge maundu macio makuingira ni kuona hena effect na ratigo yani uragwithire muno ugikongerwo ndiki hihi kingi okwa pay slip ya mundu ucio withi muno ni kumwehereria housing levy kunyihia SHIF na NSSF kana ni pay as you earn. Ni mathabu maria gwikite mahuthu ro uguo ri nguonaga burden iria nene muno hari muruti wa wira ni indo icio ciongereirwo. Ataramu a uteti maugite President Ruto aya gukorwo ni kwanjia rajia kuha andikwo makiria muno riri twerekeire githurano-ini kinene ona gutuika President mwena-ini wake augite ni mahasla arokeria. We would not be able to reduce taxes if we had not set the foundation right. Ni undu oria magoti mongererekire especially housing levy na SHIF na badi cia NSSF kuongerereka mapato mandu aria makoragwo na guku the take home pay ikinyiha muno. Cikaro cia bunge igacokereria tariki 10 mweri uyu wa keri na nirio ndereti ino itanyitwo kwanjia kwariririo na kuhitukio kana kuguithio. Ngiribotera Inoro TV Jitago Muriuki wa Mushoki. Kungi nakuo ni ati muingi wa itura ria Magina rari ni umirire na gutetera kwigwatirwo kwa migunda ya muingi makienda ikiro itoka niguo aria mamigwatire mehere. Maumite thutha wa kaburi ka muingi kuihura makaga kwa guthika endwa ao makiuga koro ndwegwatirwo magire na handu ha guthikana. Charles Gikunga wa Kariuki gotohaririirie riboti ino. Muingi wa itura ria Magina rari ni maumirite kunegena ni kwigwatirwo kwa migunda ya muingi gicigo-ini giki. No ni kuri andu njuhiga macokire makinyita makienderia andu na makiuga ya ciea ni undu ucio mugunda ucio niguo wagirirwo gucoka nigetha ithuĩ andu a Magina tuone kundu gwa guthikana. Tariu maumirite thutha wa kaburi ka muingi kuihura na makaga gwa guthika endu ao na mugunda uria wari uthamirio kaburi gaka gugakorwo ni kwegwatirwo riu makienda thirikari gukinyukia ikinya. Nikane no kwa kanene gukira haha na nikio turonete nigetha tweherie doubt yo gwe community turauga twite
andu a county twite moka na survey wao nigetha korwo kaburi gitu hini ka grab to kurigana ruma cia ciekuo tiga tumenye za community rugo tugwika nigetha itha cio magirabite mehere peacefully tumenye maitu ni iriku na tumenye kaburi gaitu ria kaigana na mihaka ya koria kana. Mateta mao ni maiguitwo ni atongoria a gicigo giki hamwe na wathani wa matura. Cifo murugamiriri wa itura riri ria Wairimu akiheana mukana kuri aria megwateire migunda ya muingi. Goko nako ni gugutheri na soka twakiro stairs kaburi kuria kangirabeto ngoro kangirabeto na kuria kiandogo nikuo gukuoneka ri gwako stairs undu andu marihota gukinya hau matekugiika. Murugamiriri wa muthubari wa Rally Joyfully Njoroge Muya akiuga thirikari ya kaunti ni kunyitanira na wathani wa matura kurangira migunda ya muingi na gutigirira ndena huthika na tafarira itarateithia muingi. Aikohe mugunda wothe woetwo wa muingi ithuĩ tweho kugitira indo cia muingi na ndikio tukite ndoiga timu yakwa negako ha rucio surveyor na plana na PHO nigetha matigire mugunda wothe wa muingi woetwo ni wacokio tutingitikira ringi. Ni mendekithia mahimbiritio ni atongoria Joseph Karisho na Sospita Macharia makiendekithia thengia wa mugunda uyu wa kaburi migunda yothe ya muingirari onayo ikirwa itoka niguo itamburikane. Nduikiritwo mihaka mundu gutie mundu ramenya ha ni ha tariu na andu atao ni magoka rucio ni hindi kumakamenya mugunda wa kaburi haria ukinyite koguo no twende county government mugunda yothe imakwo na irigwo niguo migunda ya community imenyeke ni ya community. Rui mukaroro andu arari ni hingo twarwambiriria ha magina na to haha turari uhoro wa kaburi no ya magina kwina indo nyingi muno ciitwo kuria Nyanduma kuingi ciitwo kuria Kamburu kucigitwo na Rikirenga twarikia wira uyu tuguthi kucokerera wira ucio ngi andu othe macokire indo ire ciri ciao ciote kumateithia. Handu-ini ha Inoro TV kuma Magina Rally kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Charles Gekunga wa Kariuki. Nĩ ngatho Charles na riboti ya Charles nĩ gũtenegeria ihumu karitu ringi tondũ twikire nĩtũgũcoka tũcokererie na koguo tũgathi kuraya. Paul Waiganjo. Mwaka wa 2026 ni waku we wakuigithia mbeca ciaku handu cingiciara ona ihenya. Nyahuru twina broti cia thogora wa 250,000, deposit ni 50,000, nayo balance urihe na mieri 6 na ni hamwe na marihi ma title fee. Twina mega open day mweri 7 mweri wa 3 mwaka uyu wa 2026. Oho twina ngondo kundu gugwitwo Juja Farm, Kamakis, Jos Kamala, Nyeri Shaka, Mai Mahio, Murang'a ona matu. Kwa uhoro makeria hura thimo namba 0721 077 077 kana utoshere Jewel Complex or Isambu second floor kurigania na TRM. Brico Homes Limited, a touch of fulfillment. Njira na njira njega ati we riu ndukuhota kuhingia wigiririki waku ona ni ukundigira gibai kai urahutirie ngai na moko mundu wa ngai Duma kuhungura ni tuhungurite ngongo na ngongo. Tharaka Nithi County, Kikuyu Sub County, Meru County. Kihoto giaku nuwe haria kirathirira niho nakio kia jirani yaku kirambiriria. Mashira ni mariaga mbeca even emotional yo twekaga drain. Tabarani ya menya kihoto giaku uria twikite no uria tuguthie na mbere na gwika tugoka nginya hau hakunja na nigetha we ukorie ciuria iria irakugia na mama wa kiri maitu maria mohigireire muno thiini wa watho magagucokeria ciuria ici ndungihota kwendia kindu kia mundu akuite thiini wa tabara ya menya kihoto giaku oro muthenya wa Juma na nie Kihara wa Mwangi njamba ya watho na kihoto.
Na tukigira thiini wa iharo citũ nĩ atĩ thirikari ĩratanywo kuerera mĩhang'o ya waki wa kĩharo kĩa Mombasa Municipal ihinda-inĩ rĩa kiumia kĩmwe gĩũkĩte. Kĩharo gĩkĩ gĩtanyĩtwo kũhũthĩka hanene hĩndĩ ya mbĩtĩka cia AFCON mwaka wa 2027. Waki ũyũ ũrũgamĩrĩire gĩcunjĩ kĩa 40% kũrĩa kũringana na mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya mathako Elijah Mwangi. Thirikari ya kaunti ya Mombasa ĩbatiĩ kũheana maratathi mothe ma waki nĩguo wĩra ũyũ ũkorwo ũkĩneo kandarathi njerũ. Kiharo gĩkĩ gũthiĩ na mbere nĩ gĩkũywo nĩ thirikari nene nĩgetha gĩtuĩke gĩa kũrĩka nao andũ a Mombasa magĩe na kĩharo o ta mĩena ĩrĩa ĩngĩ ya bũrũri. Nĩ tũkoretwo tũgĩaka iharo bũrũri wothe na ingĩ nĩ ndĩku na ingĩ nĩ irathiĩ na mbere. Nĩ kĩmwe kĩ kũndũ kũrĩa kwĩna ũrugarĩ, gũkũ Mombasa nĩ tũĩ kwĩ ũrugarĩ, na rĩrĩa timu rĩngĩ cirathiĩ gũthaka nĩ ciendaga rĩngĩ magathiĩ kũndũ kũrĩa tugaga high altitude nĩgetha makeharĩrĩria atĩ ona mauma nja ya bũrũri gũthiĩ gũthaka nĩ magũkorwo nao marĩ na endurance. Kirabu kia APS Bomet nĩ mambatĩrĩte kuma gĩkĩro-inĩ kĩa ũgwati rigi-inĩ ya KPL thutha wa kwambũra Nairobi United na bao 2-1 kĩharo-inĩ kĩa Nyayo. Muthaki Naibei Anthony ariwe wa mbere kuona neti ndagĩka-inĩ ya 21 gũkũ nake Dickson Mwangi agĩkindĩra ũhotani gĩbindi-inĩ gĩa kerĩ arĩ ndagĩka-inĩ nini tu mbere ya Hazikimana abungĩte Vijana na Nairobi ya kwĩgiria maithori. Rĩu APS Bomet na arĩa marakorwo makĩgirio maithori marĩ ũgwati-inĩ wa kũharũrũkio ngathĩ-inĩ makĩambatĩra ligi-inĩ marĩ namba 14 na points 18 na Unai Boys makwamĩte namba oro 10. Mpira ukaishia kwenye kamba wakiwa na 3 out of 6, sio mbaya, nasema ni average wastani. Inafika kwake Hikizimana, nasema kuweka clean sheet kwao ni ngumu. APS Bomet walikuwa wamejaza. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ skudi-inĩ ya athaki 23 a team ya Rising Starlets nĩ ĩrĩkĩtie kũrekererio o rĩrĩ airĩtu aya marĩkĩtie meharĩrie mao mbere ya ngucanio yao ya Tanzania gatano gaka kĩharo-inĩ kĩa Ulinzi. Athaki aya arĩa makoretwo mahũrĩte kambĩ kwa ihinda rĩa ciumia 3 mambĩrĩirie marĩ athaki 60 no rĩu matigarĩte 23 tu. Timu ya Tanzania ĩretĩra gũkorwo na athaki kĩhĩri timu-inĩ ya bũrũri ya seniors. Na pia ukiangalia hata players wenyewe venye tuna train grao, mtu anaonyesha kwamba kuna kitu tunataka hapo mbele, na ukiona mtu akiona mwenzake yako chini anamuencourage, anamwambia unaweza, hii ni yetu, lazima tuwin. Tuliona Sekafa venye wanacheza, tujui kama ni hao players. Kwangu kwa defenders najua tutawachezea venye tumezoea. Mimi na Mideva najua tutapush hapo mbele, haitakuwa rahisi kwao. Jorua ya hau kabere ya bũrũri na thĩ yothe mahenya-inĩ ma marathon Eliud Kipchoge nĩ gatagatĩ ka ageni 8 a gĩtĩo arĩa manyitĩtwo ũgeni nĩ kamĩtĩ ya Olympics thĩinĩ wa thĩ kĩhingũro-inĩ kĩa macindano ma mahinda ma heho nĩyo Olympics Winter Games kĩharo-inĩ kĩa San Siro Olympics tarĩki 3 mweri-inĩ ũyũ. Rĩu meharĩria ma mahenya maya magĩthiĩ na mbere mũciĩ-inĩ wa Cortina bũrũri-inĩ wa Italy rĩrĩa rĩ nduko oro ĩmwe tu ĩtigarĩte makorwo makĩambĩrĩrio. Kipchoge anahotana mahenya-inĩ ma Olympics maita 5, akaiyũkia thahabu 2 cia marathon mwaka-inĩ wa 2013 mwena wa Rio na mwaka-inĩ wa 2020 mũciĩ-inĩ wa Tokyo, Japan.
na hau niho tugutigikira gaturumo gaito mutamburuko wa mohoro ma themwe magi ni wona cihanda thaa ithatũ thie na mbere na kwĩnorera Inooro TV ni rĩtwa rĩakwa ni Wakarura Wanyũtũ mũteithĩrĩria na njĩra ya ciĩko ni Stanley Kenyanjui.